Na ũkĩte atĩa na twĩ haha nĩ tondũ wa kĩ? Then from there we wanna continue. Yes. Hũrĩra ithe na Timothy makofi mega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Martha wa Mau. Mau gũkoragwo kũrĩ gwitũ gĩcagi, Mau Narok, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Njoro, kaunti ya Nakuru. Njikaraga gũkũ Nairobi na ũmũthĩ nĩ niĩ mũrutĩro wa igongona. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũcokia ngatho mũno cia mwanya nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe rũtha gatagatĩ ka nyĩmbo iria nyingĩ nyinĩte ta 30 na kĩndũ. Nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha, atĩ nĩ rũtha Ngai aheaga mũndũ rwa gwĩka maũndũ mothe, ona marĩa wonaga ta ũĩ mũno. Hatarĩ rũtha rwa Ngai gũtirĩ ũndũ ũĩ. Ũrĩa ũĩ no ũrĩa Ngai etĩkĩrĩte wĩke. Bwana Yesu asifiwe. Na waigua ta ũraigua ũndũ ũkauga ame, nĩ ciana citũ, igongona nĩ muoyo warĩo. Na nĩ ninyinĩte rwĩmbo rugaga tiga gwĩtua mũgeni, mwana witũ ndũgetue mũgeni, nĩ wega wakũraĩ kĩrĩa ũraigua thĩinĩ wa akorwo nĩ ũraigua kuga ameni. Tiga gwĩtigĩra ũcio ũngĩ atĩ kuga ameni anjoe atĩa, yugagwo nĩ arĩa moĩ ma. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ mũndũ ũingĩrire na mũrango ũrĩa atekũmenya Martha wa Mau, na rwĩmbo rĩtesti rũrauga arĩa moĩ niĩ ndĩũ na makamenya baba witũ na makamenya atĩ o nĩ aitũ, andũ acio hatarĩ nganja nĩ manyendete. Mwathani arogocwo. Ngugaga nĩ harĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha, nĩ kũ acknowledge nĩ rũtha Ngai aheanaga. Nĩ ngwamba gũtĩĩa Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ wanyu ũcio mũheire rũtha rwa gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũcokie ngatho na tũ celebrate hamwe na inyuĩ. Njoke njokerie Ngai ngatho ũrĩa waheire rũtha na akĩhe kĩheo na akĩnjĩtĩkĩria kũinaga nyĩmbo, agĩcoka akĩhe inyuĩ mũthikagĩrĩria ũrĩa nyinaga. Tũhũrĩre Ngai ũcio makobi mega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũmenyaga wĩ mũtũme rĩrĩa hagĩa na andũ mekwamũkĩra kĩu ũrauga ũtũmĩtwo nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Ũmenyaga wĩ mũtũme rĩrĩa hagĩa na andũ akwamũkĩra kĩu ũtũmĩtwo nakĩo. Ndũngiuga wĩ mũtũme gũtarĩ na mũndũ wa kũigua na kwamũkĩra kĩu ũtũmĩtwo nakĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Niĩ nĩ njaragia mũno, niĩ no njarie ndiganĩrwo maũndũ marĩa tũkire gwĩka, na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Gĩtũmi na kĩene kĩa igongona rĩrĩ, njaragia mũno tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai angĩka, na mũndũ ũrĩa wĩna Mwathani thĩinĩ wake nĩ arĩ ũira, na ũira ti ũndũ mũkuhĩ, ũira nĩ ũndũ mũraihu mũno. No tũremwo nĩ kũgana rũgano rũraihu, no ndĩna karũgano no wone ta ge kanini ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa Mwathani andũmire thĩinĩ wa ministry ĩno. Mwathani arogocwo. Nĩ ndokĩte no hinyaru mũingĩ mũno, mũhoere ndikae kũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndokĩte ministry-inĩ ĩno na ũhinyaru mũingĩ mũno, no nĩ ndokĩte ndĩ mũtongu mũno ngoro-inĩ thĩinĩ, tondũ Ngai we nĩ atongagia ngoro cia andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Ndokĩte ndĩ mũhatĩrĩrĩku mũno ũndũ itangĩonire nguo cia kwĩhumba cingĩtũma andũ manjĩtĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩũka ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno, itarĩ na ũthaka wa gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ. Ngiuma na kũu ũguo mahuti-inĩ na kũu gwitũ Mau Naroko, na nĩ ndĩrenda andũ mamenye nĩ nyinaga, no ndirĩ na godfather, ndirĩ na mũndũ wa kuga rekereriai mũirĩtu ũyũ ahĩtũkĩre haha, nĩ ainaga wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngĩũka na ũnini mũnene mũno, no ndarĩ na Ngai mũnene mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hũrĩrai Ngai makobi nĩgetha ndikaigue kĩũndũ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ mũno na nyũmĩrĩrie mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa horo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre ũndũ ũcio wĩkaga, Bibilia ĩrĩa tũthomaga yugaga kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyihe mũno, no marigĩrĩrio maku nĩ ũgatherema mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. My beginning was very humble. Kĩambĩrĩria gĩakwa kĩarĩ kĩnini mũno. Ndikuga ndĩ marigĩrĩrio-inĩ, tondũ Ngai ũrĩa ndungatagĩra njĩraga ũũ, Martha, nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtugo wake nĩ kũruta mũndũ from one glory to another. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũhinyaru-inĩ ũcio na kũu 2014, kĩrĩa itekaga, ndiakuaga ngoro, na andũ nĩ monaga ngĩtua mũno, na nĩ maona niĩ nderora ngona nĩ ndĩretua mũno. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ ndaragia ciugo ciarorwo na maitho itingĩoneka nĩ mũndũ. Mwathani akumio mũno. Na nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ndetuaga onaniĩ, mĩaka ĩyo yarĩ ho nĩ ndokĩte na Ngai na rwĩmbo rugaga atĩ nĩ niĩ ũrĩa wokĩte, nĩ niĩ ũrĩa wahoyaga mwana, mwana nĩ woyũ, atĩ nayo ndegwa nĩwe ĩno ndarutĩra Ngai. He basi yaugaga ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ mũco ndingĩgwa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hoirwo. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ basi yaugaga ũũ atĩ mũtigũcoka kũnyũrũria mũkĩaria. Naguo mwĩtĩo rekei ũmume tũnua. Kuona thata ĩciarĩte ciana mũgwanja na arĩa marĩ nacio makorwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. He verse yaugaga atĩrĩrĩ, ĩ ti-itherũ rĩu mĩhang'o nĩ ĩthirĩte, arĩa ahũtu nĩ tondũ nĩ ahũnie nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ndainaga ũguo, ndarĩ mũhũtu ngahũta nginya nda. Ĩ mũtirona mũndũ ũcio nĩ aretua. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ngwenda kuga Ngai ambaga gwĩkĩra maũndũ mũndũ thĩinĩ ya kĩroho atanamwĩkĩra na gũkũ nja. Hena mũndũ ndĩrarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũtanakua ngoro, ũtanaigua ũkĩkũgũra ciugo cia kanua nĩ wĩtuaga. Ũguo wĩkaga ĩka na kĩo mũno na ndũkagĩe matũ ma kũigua. The Bible says Jesu okire arĩa maiguaga matige kũigua na arĩa monaga matige kuona. Ti maitho maya, nĩ maitho marĩa monaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno, nĩ matũ marĩa maiguaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno. Mwathani okire matũ mau mage gũkorwo harĩ we. Bwana Yesu asifiwe. Njarĩtie ciugo icio nderaga andũ a gwitũ mao Narok na amwe me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndameraga niĩ rwĩmbo rũrũ Ngai nĩ akareka ngaroina, makanjũria ũrũcokere rĩngĩ, ngona matiranyita. Ndameraga Ngai nĩ agatũma ciugo ici ikorwo muoyo, njugage ũguo atĩ ti itherũ mĩhang'o yothe nĩ ĩthirĩte arĩa ahũtu tondũ wa kũhũnio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thabarĩ ndaihu ĩtangĩiganĩra rũgano-inĩ rũrũ, no ndĩrenda wĩinũke ũkiugaga nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Oliva na agetwo Omega. Nĩ kuga nĩwe wambagia na nowe wika ũngĩrĩkia. Na rwĩmbo rũrĩa ngũrekereria thutha ũyũ, thutha wa haha tũrĩ, rũrauga ona gĩtagatĩ-inĩ nĩ gwake. Nĩ wega Mwathani nĩ ũmenyereri waku. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ korwo nĩ niĩ njikarĩte thĩ hagĩa mũndũ ũrauga ũguo ndĩraigua, nĩ ingĩrahũrĩra Ngai makobi tondũ nĩ ingĩraigua nĩ ndĩranyita. Bwana Yesu asifiwe. Njũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ndutĩte. Na toguo twerwo in the book of Psalms yugaga andũ arĩa mandĩĩte nĩ Ngai ugaga nĩo manjokagĩria ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩreraga andũ no hote gũthiĩ handũ ndĩhingĩre njarie na Ngai wakwa ũrĩa njaragia nake ndĩmwĩre nĩ wega, but I can't celebrate alone. Ndingĩhota kũu haha nyambĩrĩrie kũina atĩ njuge nĩ ndĩrakena ndĩ wika, na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka ndamwĩta. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Andũ arĩa othe me gũkũ, arĩa anene mũno na arĩa nini mũno, ndauga hau hakũnyiha mũno harĩ hakwa. Ũguo andũ arĩa nini mũno makoragwo marĩa matha wa maũ, ndingĩmatiga na ndingĩmarekereria. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ ha matha wa maũ, na harĩa haraihu arĩa makinyĩte ho onaho no ha matha wa maũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega. Na mĩaka ĩyo 10 ĩrathiĩ gũthira, handũ twarĩ na andũ ta inyuĩ na hĩndĩ ĩyo marĩ angĩ, tondũ Ngai aheaga mũndũ andũ erũ hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ ciugo ndamerire na nocio ngũmwĩra njoke njikare thĩ, na nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ gwĩtĩkia Ngai makĩria nĩ tondũ wa ciugo ici nini twaria. Ciatĩ kĩambĩrĩria gĩaku na kĩngĩnyiha mũno, marigĩrĩrio maku Ngai nĩ agatũma ũthereme. Ũndũ wa kerĩ ona waga kũnyita maũndũ maingĩ, nyita atĩ ndũkanakue ngoro na ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ no hage kũhana kũrĩa ũrenda gũthiĩ, no ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa tũngĩthiĩ na harĩa tũrenda gũthiĩ he guoko-inĩ kwa Ngai. Ũrĩa waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Amen. Ĩ Ngai ũroraga ngoro ndũhana ta mũndũ, rora ngoro ĩno yakwa wone ũrĩkenete, nĩ aya marũgamĩte na kĩoneki gĩakwa, wahutio nĩo Ngai ndathimĩra andũ aya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Martha wa Mau. You are most welcome. Hallelujah. Thank you very much. What a word. Urigĩtwo karenda kwĩrutĩra igongona ningĩ gũkarĩ. You had started flowing. Ndamũhũragĩra thimũ e UK ngamũria, you just found yourself there effortlessly. Kũrĩ andũ mang'ang'anaga na matũrĩte mang'ang'anĩte na mekũng'ang'ana nginya thĩ na igũrũ igathira na matikaheo visa. Na ti niĩ ndoiga tondũ nĩ magĩthiaga magĩcokithagio. Ndĩ mũrata wakwa wĩrĩga gũka na andũ atĩ ndĩmahoere makone visa, ngĩmera visa niĩ ti niĩ hoyanagĩra. No okorwo na nĩ kũrĩ andũ magĩtangathaga ukitaka visa panda mbegu ama, na nĩ ũru mũno gũkenagia andũ na ciugo. Visa rĩ nĩ prerogative ya thirikari ya UK, na ũkorwo ũbangĩte maratathi maku ũrĩa kwagĩrĩire, favor ĩyo ĩgũtongorie, to nginya ũhoerwo nĩ mũndũ. Bishop Fig, yes, reke tũtuĩke andũ realistic, tũtige kwenda no rĩu tondũ no andũ aingĩ no mekwenda kũrĩa rĩ. Ukitaka visa ya kwenda UK, kuja kwa ofisi, namba yangu ya simu ni hii na ukuje na hii. Mwathani witũ arotũiguĩra tha. Tũrũgamei na igũrũ. Tukoina kuina rwimbo tuinaga tukirathima na rwĩragwo atĩ nĩ roho wa Jehova wakorire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu bũrũri wa Misiri hĩndĩ ĩrĩa akirie gũkua. Amen. Rekei tũhũrĩre mũbea rũhĩ rwega rwa kũmũ appreciate. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa igongona na nĩ tũkũhoya korwo andũ manyihie nginya movements tondũ rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩ ona hinya warĩo nĩkĩo nake Maritha oigĩte tũke na tondũ ithuothe nĩ twendete Ngai mũno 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 na nĩkĩo tũkire. Rĩu no wega ona igongona tũrĩhe gĩtĩo tũtigũikaria nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwa kũhoya na niĩ ngũkorwo ngĩtongoria session ĩno ĩtagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na Jesu nĩ mwathani na Maritha nĩ mũrata wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha twĩna rwĩmbo rwa kũhoya rĩu tũcoke tũkĩhoerwo. Rĩu nĩngũmwĩra ũguo ngĩtũgwĩka nĩ atĩa. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesu rĩrĩigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Ameni Jehova gocwo, ĩ na Mũriũ agocwo na Roho ũhoro ĩ wa ma nĩguo igongona rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa aturĩirio maru ĩni nĩ mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Erĩ na atatũ magomanĩte rĩtwa itheru rĩa Jesu nao magakorwo me ngoro ĩmwe ĩni marũmĩtie ũhoro wa ma. Ĩ Ngai eo gatagatĩ-inĩ kao ũthamaki-inĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene. Ini Ithe witũ gocagwo nĩ araika narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai gũkũ thĩ na rĩgocwo matu-inĩ. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku hĩndĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete Jehova nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ. Ngai ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio cia gũtũigana ona ũtũrekere mehia maitũ ta ũrĩa na ithuĩ tũrekanagĩra andũ na tũtware magerio-inĩ. Ngai na ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki-inĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe witũ gocagwo nĩ araika narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũkũ thĩ na rĩgocwo matu-inĩ. Jesu mũkori witũ wĩ igũrũ matu-inĩ tũririkane rĩu tũigue Jesu watuĩka aku tũtikona ũgwati wendaga andũ othe ũtũigue Jesu tũkũhoya rĩu ũtũthambie ngoro Ngai thakame-inĩ yaku nawe ũtũigue Jesu ũtũhe ithuothe waku mũtheru nake atũtherie ngoro ũtũigue Jesu iromo igirie itikaige ũru nacio itigakũra Twakuhoya ũtũigue Jesũ. Mahinda maitũ mothe tũtuĩke atheru ĩndi tũtigane na ũru. Nawe ũtũigue Jesũ. Tũtuĩke andũ a ma. Mende gũthikĩrĩria ndeto njega kuuma harĩ ũtũigue Jesũ. Jesũ nĩwe wokire nĩguo ũtũhonokie, ũtũteithie rĩu ũtũigue Jesũ. Twagũthaitha ũtũigue Jesũ. Rekei tũhoerwo. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, nĩ twagũtĩĩa twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũmwe witũ wonete nĩ wega oke mbere yaku acokie ngatho. Maandĩko maku maraugire atĩ mũndũ ũrĩa ũkũgocaga nĩ ũrocokagia ngatho. Ũguo twerekeire gũkũnengereria rũgoco rũrĩa rũkwagĩrĩire tondũ we wĩ mwega. Twagĩgũthaitha ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya ũtũme igongona rĩrĩ rĩagĩrĩre ta ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Twagũtĩĩa twakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega. Wendo-inĩ waku we Jehova Ngai, Roho na Jesu arĩ we mwathani witũ. Amen. Thank you very much. No twambe tuikare thĩ hanini. Rekei tũhũrĩre mwathani witũ Jesu rũhĩ rwega. Amen. Thank you nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ twĩtĩkĩrĩte gũka nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Martha. Nĩ wa kĩrathimo mũno harĩ andũ othe na rwĩmbo rwa rainire nĩ rwega mũno rwa thutha atĩ okorwo nĩ ũmũĩ na ũkamenya ithe ndũgĩkorwo na kĩhoto gĩa kũmũthũra. Mwathani arogathwo. No kũrĩ andũ matamũĩ wega. Mwathani arona kũrĩ andũ matakũĩ wega mũno mũhea na tondũ matiũĩ thoguo rĩ no marie kana meke ũrĩa mekwenda, no ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ na tũkamenya mũriũ Jesu na ũndũ wa Roho Mũtheru tũgakorwo tũkĩhota gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno Martha nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ũhoro ũyũ na kuga atĩ strictly ũkwenda igongona rĩambĩrĩrie. This is unlike many events that I have ever attended in this hall. Rĩrĩa rĩothe ndanakorwo na rĩmwe atungatĩri amwe tani mana turn down gũka gũtongoria mũndũ igongona tondũ atungatĩri aingĩ matuagwo flower girls. Ona rĩrĩa rikara igongona rĩngĩ twarĩ na mũbea gũkũ ona gũtiahoirwo nginya wa ngarĩ tondũ rĩu ndũngĩnjiga nginya thaa ithatũ ta tairũ no ũndũ ũngĩ wa gwĩka rĩu ndinde ngĩhiũrio tondũ kĩrĩa gĩgũkũrehete gũkũ we nĩ ũĩ rĩu naniĩ tondũ nĩ ndĩũĩ either okorwo ndigwĩtĩkĩra gũka ingĩona mathaa makwa nĩ mathũka ngathi, but this is a very you are going to set a very good precedence and may God bless you for this. Amen. Kwenda tũgĩe na rita rĩa rĩu rĩ twathiĩ magongona ma ithomo nyingĩ cianyu rĩ tondũ ti andũ othe a kũrinwo rĩ angĩrũgarũgamwo tũine rwĩmbo nĩ tũrũgamaga. Koguo nĩ ngũmũthaitha nĩ tũkũina nyĩmbo ta ithatũ ũguo na nyingĩ nĩ mũkũrigwo no nĩ kũrĩ na andũ arĩa mekwerera na tondũ nĩ igongona na nĩ yũkire o ũguo ũkũruta indo ciaku ũhe Martha ona igongona rĩkĩrutwo he rũhainwo rwĩmbo, please rũgama na igũrũ, hotha kũrũgama gwaku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtekũigua ũkĩhinyĩrĩrio na ũtekũigua ũgĩthĩnio nĩgetha wĩgaĩre kĩrathimo twagũkorwo kana wa gwĩciria atĩ tũrehire Martha no ũkorwo nĩwe tũkũrehaga gũkũ ũkue kĩrathimo. Maũndũ manacenjia mũno tũgakorwo tũkũre tũrehire tugire tuoka kũrehe Martha nĩgetha acokie ngatho nĩgetha arutĩrwo igongona no akorwo Ngai we nĩwe gwathĩrĩirie. Ngai witũ akumio. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kwenda tũrũgame na igũrũ tũkwambĩrĩria